Karigi kareja gatiagaga ya kuoha. Na karigi karia muthenya wa muthi ndirenda twariririe ni mumera ukoragwo ugitamba mai-ini. Mai maria tukoragwo tukihuthira ithuĩ ta andu ona mahiũ maitũ ona ũrĩmi-inĩ witũ nĩgakoretwo gakĩgia arĩmi, gakoretwo gagĩthiĩ njũĩ-inĩ, gagĩthiĩ iria-inĩ, gagĩthiĩ ndemu-inĩ, ona ũngĩkorwo harĩa nĩ ũkorwo ũkĩrĩithia thamaki nĩgakoragwo gagĩkũgia, getagwo na gĩthũngũ water hyacinth. No mutaaramu wakwa muthenya wa muthi aranjira tutige gukona o tarĩ kĩhĩngĩca tati no tukahũthĩra na njĩra ingĩ nigetha tukorwo ona tukĩgacĩra ona gagĩtugiaga. Tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi, niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital. Muthenya wa muthi tutikĩrore njĩra iria tũngĩhota kũhũthĩra karigi karĩa kenja ona gatokĩte na njĩra iria tũkwenda rĩ tukahũthĩre nigetha gakorwo ona ko gagĩtũhe umithio o gagĩtugiaga. Na Bona Donatus wanoka gũkũ rĩngĩ na ngacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũtũcerera o rĩngĩ. Thank you bwana Mũciri. Amaitwo makwa nĩ Donatus Njoroge atongu auga kuma kũrĩa Naro gwĩtagwo Kanda constituency Mara County. Na thank you nĩkũ njĩtagwo kũrĩ Kameme studio. Nĩ tũgacokia ngatho tondũ tabarĩra ĩno tũkoragwo tũgĩta ataaramu arĩa magũka gũtũrehera ũmenyo nigetha tuhote kugacĩra. Na kĩũria kĩa mbere no mũrĩmi aranjũria water hyacinth nĩ ndũĩ eciragia ĩkoragwo o kũrĩa amĩiguaga o kũrĩa Lake Victoria, na torĩa tũkĩragwo atĩ ũngĩkĩona kĩa mũndũ ũcio mũkĩrigainie gĩkĩenjwo nawe wĩharĩrie. Thank you. Water hyacinth nĩ ria andũ aingĩ matiũĩ rĩko rĩhana, no nĩ ria no tũrĩta mareru na Gĩkũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmekĩrĩra mbica, nĩ magwĩkĩrĩrwo mbica iria magũkorwo makĩonera harĩa. No mende kũmenya hihi mareru maya nĩ kĩ hasa? Nĩ ria rĩa mũthemba ũmwe kana ũrĩa ũngĩ rĩkũraga tarĩ mahũa, ũtoĩ no icirie nĩ mahũa, no nĩ ria rĩa mwanya mũno, ti ya kawaida. Rĩambĩrĩirie kũrĩa Amerika miaka ya 1884, rehetwo nĩ athũngũ maimĩte kũrĩa Japan, rĩta mahũa, nĩkĩo athũngũ mete mahũa mũno ũthaka no thaka. Na tukĩrora nĩ tũrona tarĩ ihũa rĩrerete harĩa mai-inĩ, rĩhana wega mũno, nĩ thaka mũno, nĩ ithangũ rĩa ramu na nĩ komagĩra mai-inĩ wega, makanyitana wega, ona wĩcirie hatirĩ na mai. Nĩ hena ta irũtũ, no nĩ irũ hanini na ndĩkomagĩra mai-inĩ wega na ndĩkũra nĩ hinya mũno. No twende kũmenya harĩa ihũa rĩrĩ nigetha rĩkorwo rĩgĩtamba ũrĩa rĩkĩingĩra mai-inĩ rĩkorwo riumĩte takĩrora mbica ta itũrũ rwakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa nĩ atĩ ona Thika, rũĩ rwa Chania, ithuĩ tũĩ mahuti maya nĩ ma iria-inĩ kũrĩa, nĩ ma Lake Victoria, nĩ ma ndemu nene nene. Mahuti maya maumĩte kũkũ magĩgakinya gũtuĩka nĩ makũingĩra rũĩ ta rwa Chania? Ihuti rĩrĩ rĩrĩa rĩakorwo rĩingĩra iria-inĩ nĩ rĩciaraga mbegũ, mbegũ nyingĩ mũno ta ngiri nyingĩ mũno mwaka ũmwe, na mbegũ ciacio nĩ cikaraga mĩaka mĩingĩ mũno ci viable kana cina atĩ no ihote kinya gũciara ona rĩu. Nĩ gũtuĩkaga mbegũ cia ihuti rĩrĩ nĩ cikaraga mĩaka 28 mai-inĩ itarĩ cirathũka, ũguo ũgakorwo atĩ no ũhote gũ-survive ihinda inene mũno mai-inĩ. Na mbegũ ciacio no gũkuo nĩ maĩ kuma haha gũthiĩ handũ hanene mũno, mĩaka 28 ũngĩtara maĩ magĩthiaga rĩ, ũguo maĩ macio no maume gũkũ magakinya kũndũ kũngĩ bũrũri ũngĩ mĩaka mĩingĩ. Ũguo nĩkĩo wonaga njĩra ya kũnina ihuti rĩrĩ ĩ hinya mũno, water hyacinth kũmenina hinya mũno, tondũ mbegũ ici no igua no ũnine mahuti, no mbegũ cirio mai-inĩ, no mbegũ irio mai-inĩ na nĩigũikara mĩaka mĩingĩ. Na tũkĩrora mbegũ ta iria nĩ ciathiĩ nĩgetha ituĩke nĩ cia gũkorwo igĩkũra kana gũtherema, hihi nĩ maũndũ ta marĩkũ? Torĩa tũkoragwo tũkiuga mbembe nĩ ĩrabatara kĩna, kabici nĩ ĩrabatara kĩna, hihi ihuti rĩrĩ narĩo nĩgetha rĩthereme nĩ maũndũ marĩkũ rĩrabatara mai-inĩ? Ũngĩrora mwanya mwanya nĩ ũkuona wathiĩ Lake Victoria hanini kũrĩa Gĩthumo, hũgũrũ-inĩ cia iria nĩ hakoragwo hena kambuni mwanya mwanya ciĩkaga production mwanya mwanya, na makarekereria chemical kana bataraitha ĩta waste kũrĩa mai-inĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩteithagĩrĩria ihuti rĩa gũkũra na njĩra nĩ hinya mũno. Ũngĩthiĩ Thika rĩu ĩtagwo Chania, hau wĩria mahuti macio makũrĩte nĩ ũkuona hena kambuni mwanya mwanya irakorwo irekereria gĩko kĩao kũrĩa mai-inĩ, na gĩko kĩu nĩ fertilizer, nĩ koragwo na kĩutaga nitrates. Nitrates nĩ fertilizer yumanaga na waste ya makambuni mwanya mwanya, na nĩyo ĩmwe
tumaga mahuti maya mathereme na njĩra mwanya mũno. Na no twende kwamba kũrora tondũ ta rĩu mwĩroreri wĩ Kandara nĩ Thika, mwĩroreri wĩ Kieni no korwo atakũmenya thĩna ũrĩa ũkoragwo ũkiumana na mahuti ta maya gũkorwo maĩ-inĩ. Nĩ tũhote kũmũthathaũrĩra o hanini tu nĩ thĩna ũrĩkũ hihi ũngĩkorwo ũgĩũkana nĩ ũndũ wa mahuti marĩa maĩ-inĩ? Thĩna ũmwe wa mahuti maya nĩ atĩ rĩrĩa maingĩra maĩ-inĩ nĩ mathiaga makanyua rĩera rĩta oxygen rĩkanyiha tondũ nĩ kĩndũ kĩ muoyo gĩkahũthĩra oxygen. Thamaki iria ciku maĩ-inĩ cikaga oxygen igakua. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ya kerĩ nĩ mĩrimũ ta bilharzia, cholera, mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na maĩ ma gĩko, malaria. Tondũ rĩu mosquito nĩ ũthiaga ũgathiĩ ũkarekia matumbĩ harĩa, rĩu ũkona maũndũ mothe mathĩna maingĩ mana na thĩna wa maĩ ta bilharzia, cholera nĩ ũkũmona rĩrĩa mahuti maya maingĩra maĩ-inĩ maku. Na nĩ tũrore njĩra ta iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra cia kũgeria gũkorwo tũkĩrenga mũmera ũrĩa kana ihuti rĩrĩa. Nĩ njĩra ta irĩkũ ikoretwo na hihi ciagaga igĩkorwo ina umithio nĩkĩ? Njĩra ĩmwe ataramu mageretie kũruta iria rĩrĩ nĩ tũmĩtaga chemical, kũhũthĩra ndawa kũruta nyamũ chemical icio, kũruta iria weed ĩyo kana ria rĩu. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga biological control, nĩ njĩra ĩngĩ ĩnahũthĩrwo, na ya mũico nĩ ĩtagwo physical removal. Ingĩambia njĩra ya mbere nĩ ya chemical, nĩ kũhũthĩra ndawa cigaitwo iria-inĩ nĩgetha cihote kũraga mũmera ũrĩa. Na tukirora njĩra ta ĩyo ya kũhũthĩra ndawa, tukirora thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerania kũhũrana na ihuti rĩrĩ Lake Victoria, iria rĩa Naivasha nĩ rĩkoretwo rĩgũmĩirwo mũno ona rĩgakinya handũ nĩ ta kũrĩo rĩrarĩo nĩ ta gũthira rĩrathira. Njĩra ta ici nĩ ciagaga gũkorwo na umithio nĩkĩ njĩra ta ĩno wagweta ya kũhũthĩra ndawa? Rĩrĩa waita ndawa maĩ-inĩ nĩ ũthiaga ũgakorwo nĩ ũroraga nginya thamaki iria ci kũndũ kũrĩkũ ciku maĩ-inĩ macio. We ũkwendaga kũraga mahuti marĩa, no thamaki na indo ingĩ cikorwo maĩ-inĩ rĩ, ĩyũtana gĩthũngũ aquatic animals nĩ ciroragwo nĩ ndawa ĩrĩa. Rĩrĩa weciria atĩ nĩ ũkũruta iria rĩrĩ na njĩra ya kũgetha macini rĩ, ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, mbegũ ici rĩ cikaraga mĩaka 28 maĩ-inĩ. Ũguo ũkũruta ũmũthĩ nyina no mbegũ cirĩ o kũrĩa maĩ-inĩ. No wamũtiga o kũrĩa. Nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ĩtagwo biological control, nĩ kũhũthĩra tũtambi twaikio maĩ-inĩ tukarĩa ria rĩrĩa. No rĩrĩ nĩ ũthiaga hĩndĩ na hĩndĩ tukaga kũnina iria rĩrĩa ĩgakorwo nĩ rĩraciarana na ihenya, na rĩngĩ mbegũ rĩ iria rĩ cirĩ o maĩ-inĩ. Ũguo nĩ njĩra icio ciothe nĩcio itakorwo cina umithio mũnene nĩ ũndũ wa exact time kana ihinda rĩrĩa mbegũ cikaraga cigathũka. Atĩ no mũrine iria rĩothe ũmũthĩ, no mbegũ mĩaka 28 rĩ mũthingĩte gũcinina ciku maĩ-inĩ thĩinĩ. Na tukirora kũrĩa kũragũmĩrwo mũno nĩ ta maĩ, nĩ maĩ-inĩ tuge mbura nĩ njegu bũrũri-inĩ. Ũguo maĩ marĩa merũĩ-inĩ magũmĩrwo rĩ, ta nĩ tũrore hihi ũgũkorwo na nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩmi agũkorwo akĩgũmĩrwo nĩmo? Thĩna ũmwe tũngĩona rĩrĩa iria rĩingĩra maĩ-inĩ na rĩaingĩra maĩ-inĩ maku harĩ rũĩ, nĩ waga maĩ ma kũnyua, nĩcio ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, maĩ marĩa ũnyuaga ti maĩ mena health, ti maĩ mena ũtheru mwega, tondũ naigua haya ona maĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo na gĩkĩro kĩa oxygen kĩiganĩru. Maĩ nĩ maga oxygen, ndũĩ kana maĩ mena mĩrimũ ta cholera na bilharzia, tondũ rĩu matira flow, matiratherera na njĩra yagĩrĩire, nĩ marũgamĩtio nĩ kĩhuti kĩrĩa. Wa kerĩ, andũ mataga thamaki. Nona thĩna ũkoragwo kũrĩa Lake Victoria kana Lake Naivasha, tũtarũ tũtaga thamaki rĩ tũtinginya kũrĩa maĩ-inĩ. Na nĩ ũkuona ona maĩ maya rĩ, ona ũnyihu wa maĩ ũrĩ oho, tondũ ningĩ flow ya maĩ kana ũrĩa matherera rĩ nĩ kanyihanyiha. Irrigation kana kwĩ mũndũ ũrĩmaga maĩ rĩ agatuĩka affected. Na tukirora ta bũrũri-inĩ ta wa Kenya na mũno gĩcigo ta kĩa Nairobi, rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkiuga kwĩna wagu wa maĩ, no tukirora ndemu iria irigicĩirie mũciĩ wa Nairobi ina ihuti rĩrĩ, hihi maũndũ ta maya makoragwo makĩhutia atĩa ona ũtonga witũ wa bũrũri kana ũrĩa twĩkaga maũndũ ma oro mũthenya? Baramuci igĩcoka thutha hanini tũrore kũrĩa Nairobi, he damu ĩtagwo Nairobi Dam. Damu ĩyo nĩ yathiaga mũno, yarĩ site ya attraction. Weekend nĩ ngũririkana twĩ anini tũthiaga kũrora maĩ kũu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩthiĩ ndũngĩcia nĩ harĩ damu, nĩ yathikirwo nĩ kiugo kĩu, nĩ yarĩirwo nĩ ta kũrĩo ĩrarĩo. Ũngĩthiĩ Naivasha nĩ ũkuona nayo nĩ yathiĩ gĩthiraga, nĩ yathiĩ kĩrĩagwo nĩ kiugo kĩrĩa. Ũngĩthiĩ Thika rĩu ĩtagwo Chania,
pati nene muno ire tukiria kiu ungithimira gatanga hena damu kadhaa cinake kiuthi kiu ona kwina Kenya kundu kundu kuingi kwina kiria giki no andu matowe niki kiu tondu makomeciritie hota Hyacinth yone kale Victoria peke yake Victoria andu meciragia ati macio matingoni no guku guku na thina ucio twina guo guku tene tweciragia thina ucio no ari Victoria no riu ni Naivasha ni Thika ni Nairobi ni matoni mwanya mwanya ona bururi-ini tukiuga kwina unyihu wa mai he maundu mangi tutareka maukorwo tukiongerera kana tukimenyerera mai maria hihi meho ni ata twagire ni gwika ta thirikari cia county ta andu kiumbe nigetha tukorwo tukinyihia utheremu wa ihuti riri undu wa mbere twagire ni gwika especially kwiri county government ni kugiria kambuni dispose kana matego kiao mai oro uguo ni kuri procedure ihuthika ku dispose giko kira kime makambuni-ini tondu ucio ndu mutuma irigutiri theme na njira ya hinya muno ungirora kundu guothe kwina ihutiriri ni kuri makambuni ni hinya muno kore ihutiriri Indian Ocean kuria Mombasa ikuraga handu mai matheru muno fresh water lakes na makoro mai mayari ni mathukitio na chemicals na gwenda twambe tutithiria hau tondu mai maria twina muhaha matithukitio na chemicals twambe tumakunde tugicokereria uranjira ati twina kihonia uria tungihota kuhuthira kihuti giki ona gukorwo tugithondeka fertilizer guthondeka maundu mangi na indo ingi tungihota kuhuthira na mwiroreri wako muthenya wa umuthi turariririe cia ihuti ria water hyacinth ndokorwo ni urionaga guku karavisheni-ini no tokorwo we ndwiciragia ati ni rirakuhutia no mutaramu wako aranjira ati ni rirakuhutia o hau uri tondu mai maria ukorwo ukihuthira no kinya makorwo me mai mena uigiririku nikio hwaini wa umuthi no nyende twaranirie unjire hihi kwanyu uri wona ihuti tariri hihi kumwikaga atia inyue mukorwo mukinyihia utheremu wario atia ndumira SMS 21182 Facebook ne Kameme TV Kenya ni kuona ndomereri ya Kayuka Murimi reke twaranirie ona Facebook page yakwa ni Mushiri FM twaranirie tutarane uria tungihota kumenyerera mai maria manini meho ni gucokereria thutha wa kahinda gatari coho ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera hwaini wa umuthi tabarira-ini ya Kayuka Murimi turaririria uhoro wa mai maria we ukoragwo ukihuthira mucii mai maria ukoragwo ukihuthira ona mehe mahiu maku ona mai maria ukoragwo ukihuthira urimi-ini waku mutaramu wako aramenyithia ati ihuti riri ria water hyacinth tungiaga kurimenyerera ni rigukorwo rigitherema na rigithie na mbere na gukunderia mai maria twinamo ati ihuti riri uranjira tondu SMS iria ndirona ikiingira haha andu maroria uga kiumire US igia twikire ati ni gigukinya Lake Victoria na ria hotire ati gukinya Gatanga rikinyite ati rigakinya Thika ihuti riri bwana muciria emire kuria US mwaka wa 1884 rehetwo ni athungu akuma Japan rita kiheo kuri aratao me kuria US no makinya kuria makiona ni kiratherema muno githerema thutha kinde kanini magitete mai-ini kana hihi makigite wareherwo mahua ni murata waku ni mahua makiri moyo ndoika ni kuhanda gacuku-ini kana handu nja no riu ri mahua maya ri magaciarana na mbegu ici ri kura burari ni iguthie mai-ini igathererio igathie na ku ni kuri swimming pool ni kuri njowe cikiri ku cikijura kuria iria etagwo Louisiana thikari kiona riu kitu giki nigithie na mbere muno kuri uri turabangite makaria gwita oiro kana ndawa kuria mai-ini gitirathira makigeria gwetha nginya nguo ikia nguo mai-ini cikiria githire ukirema riu ni kihuti ko tukena mwingi muno na muthe US maburi macio mangi mothe mena thina ucio no Kenya kihuti kiu kiingirire Africa kerire Rwanda kiretwo no athungu o tamahua tugweta kuria US igikinya Rwanda githerema tugatheremire githerema kuria meirite riu ndu okorwo nda ni kwirie Kenya muno ri gigiuka gikuitwo ni mai niguo kiingirire ku Kenya Lake Victoria miaka 1980s na kuma Lake Victoria no ndio kiki Naivasha na Lake Victoria ni kihotometie muno maundu megie utegi wa thamaki gikahotomia ng'endo gikahotomia ona besha iria ikoragwo aikari a itura tariria makiamukira nakuo tukiuga ni Thika tondu ni kiingira na twatariria uria gikoretwo tukiikia indo njuru mai-ini
tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo hihi tũgĩkĩnina kana gĩtingĩninĩka kĩhuti gĩkĩ? Nĩ kũrĩ njĩra igĩrĩ. Njĩra ĩmwe nĩ kũ deal na kĩo gũgĩthondeka kana gũgĩtua kĩndũ kĩa bata. Njĩra ya kerĩ nĩ tũhutie hau tũtathiĩte ĩyo ya kerĩ, nĩ indo irĩkũ tũngĩhota gũthondeka, tondũ niĩ ndĩrona kĩrĩ kĩhuti na gĩtirĩ nĩ kĩkũrĩo hihi? Ihuti rĩrĩ tũtingĩrĩo nĩ mũndũ, no hũthĩke gũthondeka indo ngũrani mwanya mwanya. No rĩthondeke biogas, nĩ ihuti rĩngĩthondeka irio cia ng'ombe, na nĩ ihuti rĩngĩthondeka na njĩra kana ĩrĩa ĩngĩ. Na njĩra ĩyo ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ, ihuti rĩrĩ handũ wa kũrĩona tarĩ thũ-rĩ, ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩ nĩ kũrĩtua kĩndũ useful, kĩndũ kĩngĩhũthĩka, nĩgetha rĩ encourage removal kana kũrĩruta kũrĩa maĩ-inĩ. Otherwise ũrĩa kũhana thaa ici, hangĩga bata warĩo kũrĩruta rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩrutĩra gũthiĩ kũruta maĩ-inĩ. Ũtakũmenya hena umithio. Na no twende tũtaũkĩrwo tũtathiĩte njĩra ĩyo ya kerĩ ya gũkorwo tũkĩrĩeheria. Tũkũrĩkonya atĩa, nĩ mahuti tũkũhũthĩra kana nĩ mĩrita kana nĩ kĩ, ta hau wa gweta irio cia ng'ombe kana biogas? Tũgĩciorwa irio cia ng'ombe, mũno ndĩ ta mũtaaramu no njuge ũndũ wa bata mũno nĩ kũhũthĩra mahuti. Tondũ maĩ maya rĩ, no igua mahuti rĩkũraga nĩ ũndũ wa gĩko kana fertilizer yumanĩte na maĩ-inĩ, makambuni-inĩ, magathiĩ nginya maĩ-inĩ. Ũguo maita maingĩ rĩrĩa twenda twĩciorwa ng'ombe, thoko cia ng'ombe rĩ, twĩciorwa mahuti. Okorwo nĩ ũhoro wa biogas, nĩ twĩciragia kũhũthĩra plant ĩyo yothe kana mũmera wĩ wothe. Ũguo ũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ihuti rĩrĩ rĩ ti thũ kũringana ũrĩa, na kĩonia kĩmwe kĩa ihuti rĩrĩ rĩ nĩ kũrĩtua kĩndũ gĩa bata handũ ha kũrĩona tarĩ thũ. Ũngĩrora rĩ Victoria kwĩ mathĩna maingĩ mũno monaga megiĩ ũtegi wa thamaki. Mũtũrĩre wao wothe nĩ ategi a thamaki. Wonaga rĩu ũrĩa mathĩna mao maingĩhire kũu. Ona mĩrimũ ya malaria kũu nĩ ingĩhire mũno. Ona nĩyo mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgia andũ mũno gĩcigo-inĩ kĩrĩa. Na rĩu livelihood yao kana kĩrĩa mekaga kĩ o mũthenya, ũtonga wao nĩ wathire ũkĩhotoma. Ũgathiĩ ũkĩhotomagio o mũthenya o mũthenya. Tondũ matigana ta ithuĩ tũrĩmaga, o mũndũ okĩra kĩroko tene athiĩ arokaga kĩ iria-inĩ ũtega thamaki. Ũguo kuona economic value kana ũtonga wao nĩ wahotoma. Mĩrimũ nĩ yagĩa na kĩ nĩ ingĩha, tondũ maĩ maya methamba namo nĩmo mũranyua, nĩmo mwahũthĩra na njĩra ya irrigation, mahutania namo. Ũguo mĩrimũ ĩkaingĩha ya malaria na bilharzia na cholera. Nĩ tũrore ũthuthuria ta ũrĩa we ũkoretwo ũgĩka kũrĩa MKU, wonete nĩ atĩa tũngĩka kana hihi andũ arĩa mũkoretwo nao mateithĩkĩte atĩa kumana na biogas ĩrĩa mahũthĩrĩte kumana na ihuti rĩrĩ, kana hihi ng'ombe iria ciao marakorwo makĩhe mahuti maya? Kũrĩa university twĩna research ĩgiĩ ihuti rĩrĩ, makĩria tondũ harĩa rĩkũrĩte nĩ thũkuhĩrĩirie mũno, nĩguo rĩkorwo hamwe na na rĩu wĩra wa university nĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maraumĩra o mũthenya. Nĩ tuonete ihuti rĩrĩ nĩ koragwo rĩna protein level igũrũ mũno. Tũkona no rĩtukanie na maũndũ mangĩ, thondeke irio cia ng'ombe. Tũkona ihuti rĩrĩ no thondeke biogas, tondũ rĩu rĩna energy content igũrũ mũno na nĩ rĩkũraga na hinya mũno. Mũcirithia ũkwĩrĩte atĩ ihuti rĩrĩ nĩ ikũraga sentimita 5 o mũthenya. Sentimita 5 o mũthenya. Na nĩ ihuti ũngĩririkana rĩrĩa ndĩ Victoria mathiaga kũrĩruta, mwĩkinya mũico harĩa mũkũrutĩte makwa nĩ rĩkorire. Tondũ rĩu sentimita 5 rĩ ũngĩtara mahuti macio mothe sentimita 5 rĩ nĩ ũkuona rĩu kiumia kĩmwe gĩgĩthira rĩ, hamwe ambĩrĩirie rĩ mũkorwo nĩ mweka atĩa nĩ rĩakũra rĩngĩ. Na tũkĩrora ona ihuti rĩrĩ ũrĩa rĩkoragwo rĩgĩtherema rĩngĩingĩra tuge ta fish pond ũrĩa tugaga atĩ nĩngĩkorwo ya mita 10 ũkĩnina kiumia kĩmwe rĩgũkorwo rĩihũrĩte harĩa. Mũrĩmi ta ũyũ wĩna fish pond yake ĩkorwo ĩna kamwe, ũngĩmwĩra atĩa nĩgetha akorwo agĩteithĩka kana thamaki ciake itigakorwo ikĩhotomio nĩ ihuti rĩrĩ? No njuge atĩ tũkĩaria gũtwaria ihinda rĩrĩ Gatanga kwĩna damu iyũrĩte ihuti rĩrĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũ make sure kana kuhakikisha maĩ marĩa mekũ fish pond yaku nĩ matheru. Tondũ ihuti rĩrĩ nĩ bataraga nutrients, nĩ bataraga fertilizer nĩgetha rĩkĩte rĩthereme. Tondũ tũkugĩte fertilizer iria igakorwo ikĩrekia. Ũguo rĩrĩa wakora atĩ fish pond yaku ti theru, maĩ matira flow wega rĩ, ihuti nĩ gũtherema. No rĩrĩa maĩ makwo me matheru, atĩ kwĩna flow nĩ njega maingĩ mangĩ makiumaga rĩ, no rĩya gũtherema na ihenya. Na ciũria iria iraingĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, arĩmi marauga, kũrĩ arĩmi marauga monire kamwe no matiamenyaga atĩ nĩ gagũtherema na njĩra ta ĩno. Mũrĩmi ũrĩa ũtagũmĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ angĩka atĩa nĩgetha ahote kwĩgitĩra kumana na ihuti rĩrĩ?
Wabe no joye thirikari make sure makaburi ma mothe marigiceirie makaburi makahwa mama sani ma make sure ati giko kiria kimeraga na kambuni icio ri matiraitwo ruwi tondu turi muthwari horo wa Thika no menye Central Province kana ona area no itu yothe ri ni kuri makambuni mwanya makahwa mama sani mahwa na makambuni ma mothe ri ni mari giko kiumaga kuma makambuni mariko macio umuthi uyu ri ikuria ri Thika kana Naivasha ri mai maya ni maratherera ni kwaura mbura mbegu ni irakuo uguo no to expect atungia kumenyerera muno njui cito ciothe ri ni ikuiyura ria riri uguo undu wa bata muno kana rwa mbere muno ni thirikari kana nema thirikari nene kana thirikari ni thirikari ciothe inyitane honge ciothe inyitane ona honge inyitanaga iria ciwikaga maundu ma environment ni itagwo nema make sure kana hakikishe makambuni matirata giko njui matari kiratherio wega to ni kuri procedure etaga ya water treatment waste water treatment muka make sure ati mai magete kuria ri ni matheru matina nutrients igituma umera uyu na ngona ciuria ni nyingi no ni undu wa mahinda hihi no twende kumenyeka Facebook tungikuona ati nigetha murimi ungikorwo akienda kumenya utaaramu to uyu makiria uri amenye uria kunyitanira nawe maito makwa ni Donatasi Njoroge na wanyita Facebook uguo iyo ni Facebook yakwa no anyite kuthia Facebook nigetha tukorwo tukiamukira utaaramu ta uyu na murimi angikorwo hihi no ende kumenya makiria akorwo akiaraniria nawe na mwiroreri wakwa hwaine wa umuthi tutinahota gukorwo tugicokia ciuria ciaku tondu utaaramu ta uyu ni turaubatara kaingi nikio tukwenda tuthie haria ta uguo atumenyithie ati tuthie haria Facebook page yake Donatas Njoroge nigetha tukorwo tukimenya maingi megie ihuti riri uria ukuhota kurihuthira nigetha ritigagutheremia nowe ukorwo ukirihuthira rikorwo rigikugacirithia njetago Mucirie FM nie hwaine wa umuthi ngugutiga na uge wa umuthi ati ihuti riri no urihuthire kuringana na uria rirakugumira ritana kugumira ritana kwagagia nawe korwo ukirihuthira wega na ungienda kunina ihuti riri ndemu-ini cia thamaki ta miumithie kana ukorwo ukieheria mai ucoke utugute mahuti mau mothe weka uguo ni ugukorwo ukinina ihuti riri na ta uguo mutaaramu witu atutariria ati ndemu yaku ya thamaki kana haria ukorwo ukirerera thamaki ciaku takoragwo ukitwarira mai maku makorwo magitherera kaingi na kaingi matikarugame nie njitagwo Mucirie FM tagura kumenyithia tuthie na mbere na kwaramneria nigetha tukorwo tugitherema urimi-ini witu na ngakwendera urimi wina umithio raria thayo.